Mucemanio-inĩ wa kĩama gĩa PLP mwena wa Itangi mwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana Peter Ndambĩri anetwo mũthĩgi wa ũtongoria nĩ kanjũ ya athuri kwarĩrĩria kaunti ĩno. Thutha wa kwamũkĩra mũthĩgi wa ũtongoria, Ndambĩri augĩte we nĩehotete gũtigĩra kaunti ĩno ya Kirinyaga nĩ yathiĩ na mbere angĩgathurwo gũkorwo arĩ gavana. Otorĩa ngoretwo ndĩmũtungatĩte ona makĩria matũra maya, nĩmũĩ ũkorĩa twĩkĩrĩte thitima na inyuĩ, nĩmũĩ mbara tũrũĩte tũgĩtunywo mĩgũnda, nĩmũĩ maũndũ marĩa mothe tũkoretwo namo gũkũngaria ma. Ndamũthaitha na gĩtĩo mũtikagwagwe. Ndambĩri wanyu arĩ andũ marĩkũ? Atongoria makoretwo magĩthing'ĩrĩria kuga nĩ ihinda rĩa mwena wa Mwea gũkorwo gĩkĩruta mũgavana wa kaunti ĩno. Ũndũ ũrĩa ũramakirie nĩ atĩ ndi andũ ũngĩona rũkũngũ ta rũrĩkũ, barabara ciothe nĩ ciarami kũndũ kũrĩkũ, ona tũrĩa tũnini twa gũthiĩ mĩciĩ no tũrekĩrwo rami. Ũmũthĩ gũkũ nĩ mũranyita twĩkarĩte ũrĩa tũikarĩte kũndũ kũrĩkũ, tiga bara ĩno ĩrekĩrirwo karami nĩ Uhuru atemumu na karĩkia gũgĩkaja atĩa gũkĩnyitana, kana tiguo? Nĩ mũkwenda tũnyitithanie na bara ya Togonye kuma Ngariama, no mwende akatogonye Kanjiji na wĩkĩrwo rami? Nĩ mũkwenda matha twarĩrĩrie? Ndeto ĩgiĩ mĩgũnda ya South Ngariama ĩkĩrio na njĩra nene, Ndambĩri akiuga taitũ ĩrĩa yakuĩ kũheanwo na gũtirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩra mĩgũnda ĩno ĩtunywo ene. Na tũkiuga tũtĩkeberera mũndũ nĩ oĩ mĩbaka yake, kana tiguo? O ĩrĩa muonetio nĩ matha toko mũrĩ na nĩ araumĩra taito. Kũratuĩka wega atĩ taito cianyu rĩu nĩ wĩndĩ irandĩkwo, nĩ mwanyita? Taito cia Ngariama nĩ wĩndĩ ireka atĩa? Na koguo tweterere patiently tondũ no gũkorwo ikaretwo nĩ matha. No mwende ikathomwo nĩ matha? Nĩ mũkwenda ũguo? No nĩ kwandĩkwo ireka atĩa? Nĩ ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa Kenya Gazette, koguo tĩkwende ngĩũka icoke na thutha. Nĩ mwanyita? Koguo kũthiĩ nĩ gwĩka atĩa? Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Itangi Mũrindũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.